Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria ni mwihoko wakwa neti kiondu giaku kia wonjoria ni githiete na mbere ukorwo gikiembembana ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo guku ni gwa Kameme TV gutire kindu mugikuyu athuire ta mundu muguta na nikio igaga marigiti ni tene mboga itanahoha kanyoni karia gokiraga tene niko kare ya kigunyu kiria kinoru na ningi gutire jamba nini ikuaga itari na kindu kiayo maya mothe mari magutigira ati mundu neruta wira na agia na kio thiini wa wira wake na agatuika wa guthi na mbere kwa kigacira na haha niho tabarira ya kigunyu kia wonjoria igukaga gatuika mutirima waku wa kiwonjoria nigetha uthi na mbere gukorwo kionjoria utiri undu utari kiambiriria kiaguo kiambiriria gwacio nyingi turema mamwe ma maria tukuhaririirie kuri andu ingi matingitukania biacara na family ni undu wa itumi ngurani ikerekaini ritu ria mbere tukura bata wa kurehe family yaku wira-ini itinini ritu ria keri turatungana ngwitu ya wonjoria tugithoma na thabari yake ya kiwonjoria tukirikiriria na itumi ria mbeca tukurura tungithaitira indo cia mucii gucagucia njung'wa turunge ici na ingi nyingi ni amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme rere ni ikereka ria mbere ria tabarira ya kigunyi kia wonjoria gwiraga haha twaragio horo wigie makambuni ngurani mawira maria marutaga indo ria matuthondekagira ona ningi motungata maria mathiga na mbere ukorwo magituhe nigetha we wi mwiroreri ugatuika wa kugia na uge wa mwanya ndio kana hi itanya riaku ni kwambiria biashara no ukorwo turaga ugaga muthenya umwe ni ugakia nginye nge na biashara yakwa ringi ni ukoragwo wina ugi kana ringi ukorwo kirituhirwo ni kwambiria biashara muthenya umuthi tukurunga ndeto icio na njira yerekereire nigetha tukirikia program ya muthenya umuthi ukorwo wi biashara ria yambagiririo no ria twarithagio nginya gatuika ya kurikirira na maita maingi ngwiraga kwaraniria ni kwendana uguthie gwa Facebook Kameme TV Kenya no thie thiini wa kundumira ndumiri nguhi kwetukira 21182 aningi no thie thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria kiuria giothe ungienda kunjuria undu wothe ungienda kumenya wigie biashara twandikire hau ni tugukorwo tugigucokeria na njira yerekereire mugeni wakwa ni arikitie gukinya na guku ngondo geithie mwirori wakwa umureri twa riaku no mwire wira rutaga mwiroreri wa Kameme TV wi mwega njitagwo Njiro Mukombozi HSE OGW ni director Nice Rice Millers na Nice Digital City iria ri moya barabara ya kuma Meru guthie Nairobi gatagati moya wi moya kuni kwa mukawa cio ngoragwo na ni kwa mukawa cio ri no wakorwo kiri horo wigi mukawa wa Digital City niki kiratuma muwite Digital City mukawa uyu twitaga Nice Digital City tondu maundu maingi mothe ni makiriu na mega andu megukenerera tukamarutira city kuma Nairobi mundu akinya Nice Digital City akona tari ruraya akona gutire na ngurani akona nioka kundu kuria kwagiriire kundu kinya gutari inegene kundu kwina indo ciothe ire hamwe kundu hingo ciothe angeigua gutura angeigua ona ndangienda kuma na ihenya niguo tukorwo gitutariria mundu ringi no kone hindi igwa ringi Digital City ungimutario mwire wira uria Digital City irutaga ri ni uriku wira uria Nice Digital City irutaga ni maundu maingi muno mothe me hamwe ni turi petrol station na ni turi conferences hall na supermarkets na money markets na mikawa iri menene na restaurants igiri nene na conferences hall igiri ire nyingi muno na kinya garden cio hiki na swimming pool na kinyagia saruni na kinyothi na kinyagia funny park na boating drive na merry-go round kundu kwega muno gwa gukenerwo ni ciana kundu ndakire nyambite guthiururuka party nyingi muno cia thi na cia bururi witu ngicombine maundu mothe me hamwe maria ndambiriirie niguo andu mothe moka magakenaga na makaigua gakinya gucoka ringi hino ukorwo giturithagirio twire horo wa motungata maria muheanaga mwita Nice Digital City ni tuheanaga kinya utungata wa outside catering o rimwe ni tukoragwo na githii kiria kinene Nice Rice Millers na andu mangienda gukorwo makienda mucere muingi wa mohiki kana mikawa yao kana wa ma supermarket na wholesale hingo ciothe ni mokaga na tukamenderia na swimming pool ria nene muno ona maita maingi ngoragwo ngitara ando ingi
nĩ matige gũthiĩ Mombatha tondũ Mwea kũrĩ riũa, na wona moka Mwea rĩ nĩ magũkenerera tondũ gũtirĩ heho na swimming pool ĩtwaranaga wega na riũa, ũguo nĩ magũkena tondũ ona kinya irio nĩ tũrĩ thaka na nĩ njega, na kũndũ kinya kwĩna mahũa, kũndũ ona mangĩhũrwo mbica, ona mũndũ atangĩtĩkia mararĩ Mwea kana mararĩ Kĩrĩnyaga, no meciririe mũndũ rĩngĩ ararĩ London. Na ngwĩciria nĩkĩo Turo Mũkombozi nĩ ahota gũtarĩria na njĩra yerekereire. Nĩngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra ndikandikĩru nĩngĩ kwĩna mũndũ ũtũraga eriragĩria kwambĩrĩria biacara. Na andũ aingĩ mũno na maratũrora rĩ, kwĩna mũndũ uga nĩ ngambĩrĩria. Na kũringana na ũgĩ ũcio wĩnaguo, kũratuĩka wambĩrĩirie biacara nyingĩ mũno na ũgacicokanĩrĩria handũ ndĩ hamwe. Hihi no ũkorwo ũgĩtara mũndũ ũrakwĩrorera ũtwĩre ũrĩa wambĩrĩirie biacara yaku. Ingĩenda ndare mũndũ o wothe ndabatiĩ gũkorwo ena guoya, ndĩmũmotivate, ndĩmũkũrie, ndĩmwĩkĩre drive nĩguo nake akorwo ena hinya. Mbere mũndũ ndabatiĩ gũkorwo arĩ na guoya, na ndũkaigue guoya kinya ũngĩambĩrĩria thĩ. Niĩ biacara ndambĩrĩirie na ciringi 2,500 na kinya mũithikiri ndiarĩ. Mũithikiri ndakoragwo na wa kũhoya, ũrĩa ndahoete, ũrĩa ndambĩrĩirie naguo biacara. Ngĩthiĩ kinya ikaranga kinya ngĩkĩhikania, ona nyũmba ndiakĩrĩ. Harĩa ndakomborete rĩ, mũtumia ũrĩa ndakĩhikirie rĩ, ngĩmũhenia ngĩmwĩra nyũmba ĩyo nĩ ya aciari akwa, no agĩkamenya nyũmba ti ya aciari akwa rĩ, nĩ akĩrĩ nda, ndarĩ kũndũ angĩagĩthire. Ũguo nĩ ndakĩambĩrĩirie thĩ mũno, na biacara nyingĩ ndanaruta, iria ciothe cianarutwo nĩ andũ. Ndingĩona biacara mũndũ wothe ngoraga akĩruta Kenya ngĩkorwo ndianaruta. Ndanendia kinya mĩtura, ngatherũkia kinya ciongo, ngacaria mbeca ikaga, no rĩu Ngai agĩkĩndeithia. Harĩa ndambĩrĩirie kwenderia ndawa cia kũhuhĩra rĩ, mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ ndarĩ na makĩria ya 100,000. Mĩeri 6 ĩgĩthira nĩ ndagũrĩte kibi yakwa ĩrĩa yarĩ ya mbere. Mwaka ũgĩthira nĩ ndarĩ na pick up na ndaigĩte gatuka gakwa karĩ ka ndawa, na ngĩgĩthiĩ na mbere kinyagia ũmũthĩ, kinya harĩa nginyĩte ngaka Nice Digital City na ngaka Nice Rice Millers, na nĩ nyonaga no kĩrathimo na Ngai nĩ andathimĩte na njĩra nene, tondũ gwakwa nĩ ta Nice Digital City rĩ, nĩyo ya kĩrorero ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ kũraihu na taũni itũ ya Ngurubani, ĩrĩa rĩrĩa ndakaga mũndũ wothe nĩ kũmakamakaga akarigwo atĩrĩrĩ, ĩno yakwa kũraihu ũguo rĩ, kũndũ mĩgũnda-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akona biacara githĩ ndagathiĩ hathara nene. Nĩkĩ kiu gĩa gũtindĩkia ĩno kĩa nĩ wagĩrĩire ũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũ gĩcagi? The greater the risk, the greater the turnover. Ũngĩgĩa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgetha, ũngĩhanda mbembe ũkagetha maembe. Ũguo no kinya ũngĩamba wĩrutĩre, na ũrĩa ũngĩ invest na tũnini noguo ũngĩona nyingĩ. Nĩ ndacerangĩte makĩria bũrũri-inĩ witũ, ta gwakwa nĩ ta Ndaramea, harĩa Naivasha nĩ kũraihu na Naivasha, nĩ kũraihu na Naikuru, na thĩinĩ wa ngari 20, ngari 5 nĩ itonyaga. Ũguo ngĩkorwo ndĩ Mũkenya wa gatatũ na mũtitũ wa Ndei naguo tiga nĩ barabara ĩyo gũtingĩrĩ biacara. Ũguo nĩ ndatũraga ndĩrirĩirie nganagũra mĩgũnda ĩkuhĩrĩirie barabara na ĩkorwo ĩraihĩrĩirie taũni ciothe. Nĩ ndamenyaga taũni gwĩ congestion, parking itingĩoneka. Ũguo nĩ ndamenyire andũ, nĩ ndakoragwo njũĩ nĩguo andũ mahe biacara no kinya mende handũ mangĩrũgama, na no kinya makorwo hena maũndũ me mothe nĩguo kĩrĩa mũndũ wothe arenda gĩakoragwo kĩrĩ hau. Hihi ũhoro wa gũkorwo ũkĩramata biacara ici ciothe nĩ tondũ gũtuĩka Kenya na Kenya cianagĩra nda, ũhotaga atĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ yothe nĩ wamatungata na njĩra njega, na gĩthũngũ kwĩragwo in term of management, kũmanage biacara ĩyo yothe? Thĩinĩ wa biacara tũkĩruta nĩ wega kũbanga biacara wega, gũtirĩ na mweke wa mawĩra. Ciana ciakwa irĩa 3 nĩ ihotete kũrĩkia university, na wa mbere na mĩaka 4 kuma rĩrĩa arĩkirie university arĩ na BCom degree. Wa kerĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa mũhiku no nahika akĩrutaga wĩra gũkũ Nice Digital City, tondũ othe ndĩ maheaga mĩcara, nake degree yake nĩ ya human resource. Nake mwanake wakwa ũrĩa wa mũico, nake degree yake nĩ ya marketing. Nĩ makoragwo marũgamĩrĩire o handũ matagũthikĩrĩria ũtaro wa rika rĩao,
tondu rika riao maita maingi mameraga wira wanyu ni ukombo no aya nindi mataraga na ngamariria ngamera indo ici ciothe turacaria ni ciao marute wira wega na manyitirire na mamenye wira uyu niguo gakorwo wao rucio oguo ngacoka ngakona system njega muno o handu na CCTV makeria igana ria 50 o handu tondu ndarikirie kumenya mawira mekuo maingi muno no andu akuruta gutikoragwo andu aingi maraima cukuru maita maingi nao makoretwo magiciria mundu wothe nake ongekorwo ari na kindu ri no kuiya angekorwo aiyite uguo wira uria ukoragwo uri munene muno ni kugeria kuona tutinayo na wira no aruteka wega na service ni ciaheo customer ire njega niguo customer nacio ri ciigue gugacoka rucio. Murori wakwa tuthiĩte na mbere gukorwo tukirora horo wigie biashara na Mkombozi ni arahutia handu andu ingi muno matendaga mahutio no ringi ti andu ingi muno mahota gukorwo makinyithania biashara mutumia na gukunyithanio na andu aria marakorwo uciarite kana ciana ciaku ugakorwo ati andu acio matingira thiini wa biashara no he Mkombozi ni ona nehotete kurehe family yake thiini wa biashara nakio ndirakwira ugikorwo na kiurio giothe ongera tugutare kigie biashara thii na mbere ukorwo gitutumira andu miri kwetukira namba icio cirahetuka thiini wa screen yaku na tugucokeria na njira yerekereire tugucokereria otogondera mwiroreri ni wari horo wigie family iyo utagatia gutukania family yaku thiini wa biashara na mukahota kuruta wira hamwe biashara nie Ngai ni andaithitie muno ni hotete gukorwo ndi ndugu nene na hindi aria makoragwo bururi-ini na ni ngoretwo ndirutite muno uria marutaga biashara na family yao ni nguririkana eroreri nie no nie Mukenya uria ukoretwo aingaranite na hindi na njira nene ona kwi hindi makoragwo na sherehe cia kanitha yao ngakorwo kinya ndikuo sherehe mwene ndathire ndimwakiricite inyue andu othe ma Kenya sherehe yo yari ya kuhingura muthigiti uria munene thiini wa thi yothe thiini wa Ndiri muthigiti uria wakitwo thiini wa ikaigana rimwe na ndugwe hakwa na hindi to biashara-ini tondu ni ndutite biashara na hindi ni kinya mucie kwao andu acio marikia cukuru gutire mwana ono mwa muhindi uthia gucaria wira nja kiria angithie nja kwa arata make ni attachment na thutha ucio othe makoragwo nduka-ini kana kambuni yao na ngicoka ngimenya ti ati mutihitanagia ni mukuhitania no uria mugwika ni kwaria mukwaria niguo murutire wa wira naguo uhote guthie na mbere o hau o ringi ni undu wa gutaro ni andu ahindi na njira nene nima ndaraga makanjira biashara nyingi cia andu airu miaka 50 itigakorwo kuo igakorwo ihano kaburi nyingi ikoragwo ire kuo tondu aria mararuta ari mutumia na muthuri mariho uguo ngona ni njira njega thie na mbere na kuruta wira na ciana ciakwa na manyitirire niguo miaka tukite onao magitara ciana ciao onacio marute wira na marute taori onao makorwo ni manjathikeire na ni manjiguire na ni metikirie turute hamwe ngacoka ngetikira othe ngamariha mishahara ona nie ngoragwo ndi muruti wa wira wa Nice Digital City kinya mami wao tondu turutaga wira kinya nake akoragwo ari muruti wa wira wa Nice Digital City no maundu mangi ta nyumba thaka ya guikara ngari njega ya guthie nayo kambuni negeragia na njira nene motivate family nyingi muno thiini wa Kenya ni ikoretwo igiuka gucera na ciana ciao iria ithomaga na iria irikitie macukuru aria mena tubiashara tunini biashara nene makamera twoka twamure Nice Digital City niguo muone kionereria kiega kia andu aya marutaga wira na ciana ciao niguo ona mainuka magathie makaruta wira toria nie na mutumia wakwa turutaga wira na ciana citu andu ingi muno maraturera makoragwo matekwenda gukorwo makiingira thiini wa gukorwo makioya maroni ihiwe na biashara yaku ri maroni ni mari ni roya roni maroni ni maita meri ma biashara roni rwa mbere ni rwa kurio kombaga kurio guraga gwe supplier we ukorwo mundu mwihokeku muno no tatunyanaga supplier nake ri ekwamba kunengere roni runini rutari runene ungihokeka kungikorwo roni ruma rwa 5,000 10,000 rucia kunengere 50,000 1,000 akwihokete
no athie na mbere na gukunengere kinya milioni ukendia ukariha na maroni ta macio nani ni mongoragwo namo maria mainge gwitagirwo ni suppliers ngirihaga ni kuri mangi namo ma bengi ingiro mundu wothe ndakaigue guoya gukomba roni rwa bengi tondu thirikari iri thire na iri maroni kinya manene ona nyukwa weri kuria rutirwo ni thoguo ri onake ari roni nginya thoguo atigirio igano agoka na ndakiri akinina uguo ri mundu abati ukorwo ari na guoya na njoke njire o mundu wothe mbere ungikomba roni geria uthire mbeca icio wega na geria ndugathie gwika maundu maria utakombagira kungikorwo ndurari nyumba ndurari ngari ni wega ukagura na faida ndugatuike ukugura na iria cia roni mbeca icio cietware kuria kwagiriire urute wira uria ukwagireire no ti ugikorwo wathie kuhikia kinya mutumia wa keri nacio na ndurerite bangi manager oguo niguo qualify gukorwo kiheo roni mundu wothe no nyende akorwo ni uru muno kurugithagia maceki oguo bangi manager wothe etagia mundu ceki ciaku cia mieri 6 iria wanaheana statements ungicoka acirore one ni uheanaga ceki na wanaheana na irogaga ndungi qualify kinya kunengero roni rwa 2,000 kana rwa 5,000 oguo koragoi mwekirite worth koragoi ni murihaga maroni koragoi mwaheana maceki matigwaga ni mumahonaga na njira ria yagireire niguo qualify tondu nie ndire gutire bengi ona emwe itare roni na ndietigagira na njugaga atiriri ona ingeremo ni kuri hai nio megwikarite thi maria ingi ona maria thomu kinya kungira ona gucoka njoke ringi ndimere ndirageragia he handu harahitanire nyongerera ingi kungikorwo moima maroni maingi mabengi nyingi nigukora no makonsolidate matukanire hamwe na macoke manengere miaka mingi na njoke roni rou kungikorwo ni ngurihaga mbeca nyingi ringi nduike wa kuriha tubeca tunini oguo tigagai guoya tondu riri guoya ni muru na guoya ni murimu utangiguteithia ni wega gukorwo na inspiration na kiroto giaku kingihinga kungikorwo wina riciria riega utete kwandika andu taigana thiini wa biacara ino nene Nice Digital City na Nice Rice Millers ni hotete kwandika makiria aruti ya wira 350 na Nice Digital City na Nice Rice Millers igakorwo iri uteithio munene muno thiini wa anake na iretu thiini wa Kenya na thiini wa Kirinyaga na kaunti iria irigiceirie na ningenaga muno na kinya former president Moi wa Kibaki agikena muno akioa award na Head of State Commendation HSC na ka Uhuru taguo miaka iri mithiru na akinengera Order of Grand Warrior OGW na mwakihoera ni uria na inyue mwiroreri mukorwo muona no ngeretie Uhuru akinyerwo ni kuona ni ngeretie still no nguki nengerwo ngerano engi nengerwo EBS na ningukena na gwiciria Ngai negukindeithia na riu ni ihoya ritu mwathani agukinyithia hau ona ni ukoretwo kiruta wira munene ndenda kunengera ndagika imwe nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho no gitaraga mwiroreri ungenda uhoro wigie biacara ukirikagiriria na wira kuria tungikuona mwiroreri ungi ngoragwo na Nice Digital City na Nice Rice Millers muhingo ciothe mungiuka ni tukorwo na service njega muno mbeca ciothe ungithie mukao ungiuhuthire muthenya umwe ungiuka Nice Digital City no uhuthire thuku 2 kana thuku 3 na tukwenderia irio fresh na conference horo njega tukurihia thogoro tari munene na mukenere oguo ari macukuru ari groups iria munyitanite mungiuka thiini wa mukao witu ni mugukenera tondu ona kinya rumu twina makiria igana ria 20 ona mucere tutirende tugatukania tugutura tumwendagiria grade 1 Nice Rice Millers iri thutha wa Nice Digital City oguo karibu hingo ciothe mutunengere biacara niguo aruti a wira aria nyandikite mone mishara mungiona barabara ya Embu Nairobi iri hinge makiuga haki yetu matire marihwo mishara ate barabara yo ndiguthiekaga
tini ndegete kumariha ni nyu muteregete gukira na digital city geragai niguo mone mishara yao na ithu tukamunengagira service iria njega muno mugakenagira riria mugereire Mwea please kindly ona mutikariage breakfast kana irio Nairobi kana na kuu Embu Meru rugamagai haha irio ikoragwo irerende na ire tiari tutire muigaga ndeka nyinge na tumuriheaga service njega. Thank you. Gweciria mwirori wakwa nurathi na mbukro kiigwe etagwo mkombozi tondu wa gutetera aikari a mwena wa Mwea na ni arutaga wira mwega muno tugacokia ngatho cia mwanya ni undu wa itemi riria unyitite nigetha gutigira ni wahe andu acio othe mieke ya mawira na tugacokia ngatho gwitigira ndau ni kuhara undu no uri utari mwambie ona no wambirie biashara yaku toguo mkombozi yambiririe na agituika wa gukinyana na tuike wa kugacira undu wothe ni hurukagwo tukambwa ikiro hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbere na tabarira ya kigunye kia wonjoria.